This will include a review of the senator's performance. Keheri-inĩ na andĩki a mohoro thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩambĩkĩtwo mwena wa Naivasha kĩa maseneta a bunge ya kana ya Senate, seneta wa Kakamega Boni Halwale augĩte thutha wa njoka na ndiga iria ikoretwo irigicĩirie ndereti ya ũnyitani wa mĩgwate kumana na riboti ya ũcori wa mbica cia katuni nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithia bũrũri harĩ gũtuithania ngucanio cia harĩa watho ũrũgamĩire nĩ gũthondeka watho mũthathaũre ũrahutania na ihoto cia a Kenya kwĩitũrũra kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. So the intention of the draft bill that I've met in the Senate is to give way to legislation that will make it clear that these are the things you can do without going beyond the limit on social media, and these are the things if you do you'll be found to be in breach of that law. Seneta wa Kitui Enoch Wambua augĩte ona watho ũkĩrehagwo bunge-inĩ, president nĩ abatie gũkorwo na anja kũrĩ mũingĩ cia riboti cia ũnyitani wa mĩgwate kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria. There's no business being in office. This administration will go down in history as the administration that exposed Kenyans to grave danger, to loss of lives, orchestrated by people who we are not even sure who these people are. The government says they are not involved in this thing. If they are not involved, then it's an admission on their part that they are the most incompetent people to hold public office. If I knew who it was, I would say it here now and ask the inspector of police to take action here now, but we don't know. The people we have given the constitutional officers responsible for this are letting the country down. Ihinda-inĩ rĩu maseneta aya nĩ macakaĩte kũnyihirio kĩgĩna kĩa mbeca cia mahũthĩro ma gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao ũrĩa maheirwo nĩ mũingĩ. The Senate is deliberately being denied funding for the sole purpose of weakening the institution. The Senate has got commissioners in Parliamentary Service Commission. National Assembly has got the same. It is up to those commissioners to go and defend the budget of the Senate. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi niwe ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩramũrĩka makinya marĩa bunge ĩkinyĩte, mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo nayo, ũndũ ũmwe na kwarĩra mĩbango ya gũithĩrania nuthu tamu ĩrĩa matigarĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Through impactful legislative and oversight work. In the third session, we